Riu ri mutumia mangimura we mbeca ciaku ndiroreka ni ikwamite akijari ndi mbeca ciakwa ikwamite ni ciana ciakwa ciothe ciruraya wakijira oro agukwama mbeca na nirindike ite ici ciothe ciokania muhunjia ndororage maundu itarora ite icio na thutha tondu mandika ri tondu donated by who ni ngurite ite icio cikari agukwama ati anengire haria mbeca ire nacio njira ciana ciakwa ciruraya ciothe Gugo tikwandiraniriire. Asa ndagianira ni ciana ciakwa ciruraya ciothe ite icio ya kanuti maundu macio. Master validation ata Q dai conta master Q. Sainete yake ita clear katika Levi, namba yake ameipanga katika bination. Siku yake ni clear. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugendi thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mwiko wakwa ni thite namba kurwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi wega wa Ngai ni ukoretwo hamwe nawe ni njitwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigo ranyamukire imwe kwa imwe kumagia mukwa wa Stanley's Haven mukwa ukoragwo Murang'a County tauni-ini ya Murang'a kundu gwetagwo Mukuyu makinyo manini tu kuma thoko ya Mukuyu na ngura oka Stanley's Haven kuo uke urehe hiki guku urehe mothoni uke kwina camping site ciana cio gwa guthakira no ngenda handu kwenda kuhuruka na family yaku na arata aku especially windira wi thiini wa Murang'a town wicirie horo wigi Stanley's Haven Murang'a nigetha maundu maku makorwo makigacira tukoragira tabara cia gugutara gukuhige na gukuonia njira na imwe kwina andu angi moka guku tondu mekwenda ku reduce my stress no mwara makoretwo magiturathima thiini wa page ino etagwo Prophet Peter K na twinake muthenya umuthi no mbere ya ndemo nyitite ogeni wega ngurikania ati andu a mwanya na agoro muno metagwo Promito meho nigetha gutigira maundu mao mothe ni matuika makorwo magikinyanira Promito makwiraga atiriri nduri na bata wa guthi na mbe ukorwo gikombora urabatara gukorwo wina kia giaku uthi gwa Promito magwakire take gutaririo meigaga Promito meigaga atiriri kia ki wagurire ri ndubati ukiga uguo utakite ati uge ukomboraga ni tondu na mbeca cia gwaka Promito niho marakuhe mbeca cia gwaka ugathie kurio wathie kurio mukaraniria hamwe nao wathie kurio mukirana hihi urenda gwaka nyumba ya bedroom cigana bedroom 3 bedroom 4 bedroom 5 mugeka kindu gitagwo BQ mwarikiweka kindu gitagwo BQ magufandi 70% na yo keji fund 30% urihage oroka hora etikira kwedio Promito kwa tukira 0729506506 nigetha ukorwo kianiria hamwe nao maundu mamatuike makorwo makigacira ucio niguo wira wa Promito ningi ni wega ngurikania atiriri kwina andu marakwenderia mugunda metagwo Train Africa meho nigetha gutigira ati kioneki giaku ni giatuika ya korwo gikinyanira makwiraga atiriri mena broti cia gukwenderia nigetha ukorwo ukiinvest kundu gwetagwo Matu marakwira kahindini gaka mena broti kundu gwetagwo Matu Kanyonyo kilomita ithatu igiri kuma haria Kanyonyo town wingire ro hau uguo na mugunda wi mita 300 kuma barabara-ini ya main highway koguo wathie kou mena broti cia 50 by 100 ira marakwenderia ciringi 199 na no nerie na tondu kwina broti kwina mai kwina thitima kwina barabara ni kundu kwega economy cirige ku invest because of the future etikira kumariria na nikuo tata witu ese ambassador kwera turugamirira no mahuru thimo kwetukira na mbere sira tukathini wa skin no yaku nigetha ukorwo kimakinyira ni tondu Train Africa maraiga megukwenderia mugunda na njira njega karibu sana thini wa tabarito ya muthenya umuthi thank you tukakujitogeri thini wa tabarito ya muthenya umuthi the man of God guku mundu wa kangorangori ona ni muthi datisa mali safi ni wewe Dedi kwetu mali safi jitako Prophet Peter K mali safi ni ya barakwira atia riu ko mali safi rora mali safi kuri ya ndoriri ndiamenda ucire mugu utari bwega ni mugwe wa gutuma ungina pressure gakinya 400 torora mali safi azaga wewe ngui wewe baraya ndio sangiri hau andu acio barubire mutungatiri uru muno no ni uru muno riu tanjira atiri mundu ta nina ni ndiakina na bara na mundu ri ni ndaposa kore maranjeta riu kuba tamba gutugeithia ri kuba tweka tabara ni macokete kwira maundu ngitwirika gwikara eci hari te okire na eci riu ni maranjira tu maundu tai twega magakinjira manyona manjira atiri ni ndirarika no hakara bageka ate bana ndimere horo hakara
Rĩu rĩngĩ on a serious business rĩu kara barade ndũngĩkĩra kĩhunjio hau ningĩ mũndũ ũrehe wa kara na kĩhunjio they are two different things ũguo no nginya koherethu giro ndũ na ihinda rĩa guo hingo ya kara yarĩ hingo ya maũndũ macio na nĩ wathirire rĩu marenda kũndehera kara nĩkĩ wandĩka kaũndũ Facebook ndĩrari kara mũtungate ndĩrari kara wa kara rĩu kũrĩ andũ matoĩ ũhoro wa kara matonete rĩu makaingĩra harĩa makauga atĩrĩ kara nĩkĩ gekire rĩu nĩ ũgĩtarĩria hena mũndũ ũngĩ kwandĩka hau akaiga gathire atĩa eni akauga atĩ gũthinga kara gagathinga social media iwa mwaki social media tigaragĩre kũra tũgeithie ndungata yawa ndakira nĩ gũka o rĩngĩ thĩinĩ wa page ĩno ya Ngugi wa Karanja TV ĩno ya Ngugi wa Karanja nĩ ngenaga nĩ gũka haha nĩ wanyu Prophet Peter K njokaga haha kũmũtara kũmwarĩria maũndũ marĩa ngenda ndĩmwarĩrie na kũmũhĩgia nĩ ũndũ wa njĩra ĩmwe kana gĩkĩro kĩmwe na kĩrĩa kĩngĩ na ndakena nĩ tondũ ndoka haha nĩ mũtwĩroragĩra mũgatũthikĩrĩria na mũga comment na mũga subscribe nĩ tũkenaga Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega ũrĩa ingĩgũthaitha ndũgathiĩ ũrĩa mũtambo utege gũtũ tambawa like the show rĩu rĩ atĩ nĩ nanyonete ka video inĩ hega video ndĩrakũ nĩ mũthĩ kana ira ira nĩguo ka video kararagia ũhoro wa kĩ karagia ũhoro wa there was a certain lady arauga ũrĩa mũthuri wake amũtarũrangire thurari ciake ciothe ndĩrauga atĩ ngũgĩnda kĩhairo irio iria endete irio icio ciagĩa gũkiuma hau tokũmonja aramonja ndĩramũkinyagĩra ndĩonaga nĩ athiĩ ũgambara hata atĩrĩrĩ atĩa gwĩkaga atĩa na atĩa ngauga ũyũ rĩ ndakĩheirwo ngawa cia wagaru ndegũkiuma hau ndũkũrekora atarĩria andũ angĩ haha thurari nĩ waikara mũno Karanja no Ngai akũiguĩre rĩu rĩ ndingĩroririe kĩũria ũramũragia atĩrĩ atĩ na haha ndũrĩ serious mũno ndĩrenda gũtheka rĩu tondũ ũramwĩka interview atĩ gũtarĩria thurari cigana atĩ waikaraga ũtarĩ thurari ũkora ndĩrateterithia kuna haha thurari handũ haha ũraikara mũno ngauga ndakĩheirwo irio iria iendete nĩ mũndũ mwaganu ũyũ ndĩmera ndũrĩ mũndũ mwega na matiĩtĩkagia rĩu rĩ ũndũ ũmwe ũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩ no nginya mũndũ ũratwĩra ũrĩa no nginya ende kũmenya atĩrĩrĩ ũũ araiga nĩ atarorirwo thurua rĩrĩ kana nĩ ũhoro wa ma kana tiguo rĩu niĩ no nginya ngĩũria atĩ ũroiga atĩa no hau ũracokeria maita mau maigana mana ĩni nĩgetha tũtũnyite tondũ rĩu we nĩ aretigĩra kũheana arakĩaria gĩkũrĩa tũraigua araiga ũmenye atĩrĩrĩ we akĩheana information ndaheana yothe wega nĩkĩo rĩu ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ we waikaraga ũtarĩ thurari nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũratwĩra ũramenye atĩrĩrĩ amenye ũrĩa gwagĩthiaga nĩagereire maũndũ maritũ mũtumia ũcio no nĩ ndĩrona she's a strong woman after kũgera maũndũ macio mothe and she can manage to come and gũtara na hena kaũndũ araigire atĩrĩrĩ araigire hĩndĩ athiĩte kũrĩa atungatĩri ngũrani mamwĩraga brother yake nĩ orĩte atĩ akerwo ũrĩa atungatĩri nĩ egũka next week nĩ egũka hĩndĩ ĩyo no indo maretio atungatĩri barĩa mbũri ngitũre ndĩmerĩte I've been telling them mũndũ wagwĩte no wendeire gwĩtĩra ngamera atĩrĩrĩ mũndũ abundithie kũhoya tondũ wahota kwĩhoera rĩ ndũgũtonya kwa mũrĩa mbũri mũtikwo ũgũkĩonanĩra nake kũ atĩ mũrĩa mbũri mũtikwona nake for real mũkuonanĩra nake kũ tondũ rĩrĩ gĩtama nĩ gĩatũkire o mũndũ wothe nĩagĩrĩirwo gwĩtwara mbere ya Nga no ũngĩhota kwĩhoera rĩ tondũ arutwo merirwo maikare makĩhoyaga you see ũguo wahota kwĩhoera kwĩ maũndũ mũrĩa mbũri mũgũkĩonanĩra nake mũndũ nĩ arute kwĩhoera ĩni ona korwo ndwĩkũhoya rĩro mũtheru nĩ abundithagia mũndũ kũhata he's our helper yes na wandingi mũno na rĩu tũrauga atĩrĩrĩ o kũndũ kwĩna andũ ega rĩ gũtigaga ndũru gatũra kena andũ ega tingiaga ndũru na makĩrĩ okuo ona thidi akũrĩ na gwitũ mbũri nĩ yakuirwo na no nĩ tũkĩrĩ atungatĩri tu gwitũ we are three preachers brother ciakwe erĩ nĩ ahunjia na no igwa nĩ kũragwa mũndũ agakua mbũri akaingĩca mami rĩu mami arutaga mbũri yake arutire rĩu ndakĩrirwo atĩ ciana ciake iciohorithio nĩ ciohetwo ngĩũria nginya niĩ ndĩ muohe niĩ vita gwatuĩka we wĩ muohe mũno ngohwo kenda karĩa nding'oing'o niĩ kamwana gaka we ndũrĩ watũkana na prophet ũragũprofesara maũndũ matarĩ ho I have been with them I know
kuri umuko sawa githura ira ndingenda kumuge tondu ni ari bara akwiraga atia ndi gwika ogwo ndathi uria mundu akona arata ogwo kwi okay onoko no ndiraira matigathi kwa nathiri there is a time you need to hear from God kaigwa na no uria mandu maria ndagira kuigwa kuma kwi Ngai. So one of my friends akijira ati ni hari munathi mutumia egethura no naga akona ngina mara ngiuga ekonero na mara ri kethie ndagithio ne thina wakwa we Morris we wandwarire kuu ucine huduma thiagwo tene na muthia mukandikirwo kanamba namba tu namba 3 uguo araitana na namba ni ndari namba 17 ku kwina andu angi marokete mbere yakwa andu angi marokete mbere yakwa na arera andu maundu arathio magika urugo kagiro maundu maria marega atia ni ndakinyirirwo ri reke ngure ndai na thina ndona andu ayeru tariu na ingira andu ndire mbeca wati andu ingi matitikagia mzungu mzungu age mbeca adio kiara mzungu unaweza wetaga bwaki ndo ungijita bwaki ndigi oka swindo yaku nyumbi yako leje biro oke ujite bwaki ndiguku ngai agukandie mundo sindwe yoro holy go my bliss ndire bwaki ama servant of God ari ndandu ao kwa thingu aruga meterire karumbeta kaumba mainuke riu ni ndai namba 70 riu muikaraga uguo ndaruga mariko kwira andu aheru andu aya me ngothi citu ni mari gathina na no rari na uthimaguru handu araihu mundu tondu one thing wina kindu kiria tu negligence nure yaga kwa ati ni ndingira mundu ahe mbeca na ndingikombera ndingira mundu ahe mbeca tondu no ure hana mbeca hana mbia na ni mawira wa Ngai uria mutheru ura Ngai ndacunitwo ni inita kindu kingi na riu ndathia njohorithirie maundu ndathia akiuga rivai order here igiuka raidi igicuka Ngai akiuga atiriri rori yakwa irathi rori yakwa ithite gutwara mboga Mumbatha hure thimu ndigakinye mboga na Mumbatha tondu kuria kuroneka kwina thina rori we ni rori hindi iyo rori ya maituguo ga nyukwa ari we rohoro wa rori tiga riu rori na muithikirire ndi no ru ararora na maundu no nararora ono ri hana kona wina mbeca ararora njuri akandora kona hana mbeca kaiswa kijira atiriri second born ngimuri harori ngimuri atirori niko kihurira ndereba toko ndi ya kiroho yake ondekana niko kihurira ndereba ingiba undu waibaga kule spiritual ya bagiuka ngindo mbagima na uko magaikuruka kuna mbura uma kire maigure gaikuruka guku thi tukarathimu we tokoro na maundu mena ngiuga na niguo njukirire tene mamutumio Ngai ndagakorwo asa no ni ndarega agicoka njira atiri mwana waku second born ahoero mutoni ari thina wa kuhingana na hindi ndia hikadi ndari bwandake hindi we okirete oguo ndwameona ile jambire ndamaka ndauga ati ndi wa Davi ukirete ki na kuihuritwo gukaranja kuihuritwo atumia ngina atwana no giki era ndakaumeja raini arugirirwo second born kimura okay ngitwa kumurikio reke njira no iga ndokoria kira order ngigikira kithamberuga mehau Mwathani iga kwina njira ciaku mbeca ciaku ciothe ni aga andu makahurunja mbeca ciaku na ni ukoretwo kiita mbeca nyingi muno na riu Mwathani ariga atiri utonye account-ini yaku urute namba 7 ya gukuohori na urute 7,000 uguo 70 no ru nderwo ndugarute 7 ni urutite muno rute 70 ndenda ciringi onemwe ndenda ndiona kihemuko uyu kuratuika ati arute 70 wira cio ma ndiari ona muhothi wa kanitha iyo ndiari wira uria mutheru wa Ngai ngikara ngika mathabu ngiuga Ngai mutumia uyu mana niguo arathio mari niki atuma henanie ahenia niki ni ndi pastor hindi no ndirahikania ahenia niki na ndirora ona ngina mara ngiona ni he kaundu arahuthira gwa kuingisha andu na riu andu acio ni makorwo ni ingi muno na kwina andu megucoka moke thutha wa kuingi ndi namba 70 na kwina namba ingi ta we are almost 100 no riu ndi uria ramera ndu amera ndikirwo mundu mugi riu wanjira uhoro wa rori na ngina rori ni ndikire rori ri
ate atwara mboga Mombathari na kwanyu kindu kire ni ndigiri ya kumeria waru ri ona ndigiri ndigiri withu gutiari ndigiri hindi yo kindu kira kire gwitu no icembe ria kurima gutiari na maundu macio andu kingira ati ndigiri no riu andorire thenya arora ngothi andora tondukire o kaundu kau gakianda maundu macio rekereire Ngai andathime rega ndie kwaranagia no ndu utari ho getha mundu kwira mundu kwira kora wira mbeca nyingi muno andu ingi they know that nginya harambe rio itagithia harambe uguo ngugiconoka ndingitikira ni ndumane oko ndigwa muko tari mwega ri chukweni kwa si uikara ugitagio ngugikara ngithinagio Rodi wanthi handi hara mu Kenya ndumona hananga wana kwangana kwana mbia riu na handu hangi ona he handu itangiria mukao na he handu itangitonya tondu mekona mundu niki gatuma ria mboco na chafua mucaina ri mucaina uyu na mucaina ri kuria chafua ni kabanjika ndingeka mugaitangi na ti pride tondu ria hana ri mundu arandora akona ndagire ukora handu hariku uguo ona ko ina bobi ngini ru he to maundu agire gukona hana handi agire gwiko yes hena mutugati ndoni agibatithia musirika wake aramurunda ruwi ndika ndu muretha mena hinya kumanyitaga riu ringi makoro mehingite na ni njira ria ndabatira ni ndigwita gibatithio giakwa ni ona riu taru he ruiro ria itawate rũĩ rwa Rũirũ haria ndaraca-inĩ hau nĩ hendaga gũthi mũtumia kwa atumia atungu okorwo pasa ndũrĩ na hinya ĩta jeshi atumia atungu begithĩra kana atumia cia atungu mabatia nĩ ũgwati mũnene mũno nyina wa John nĩ endaga gũthi ĩrĩ mũthuri wake mũruma kaĩ gwathire atĩa ndi mwirore itu ria twirораgira wa John baba lero ngiandeire ya muthuri waku na muthuri wake muri a stage wero tikiyurete oguo twingagiriria mai rwiroma na guku baithe rwiro mogorwa ikuruka o ndari nao agubatithania ri ena Reverend Edward na some other pastors era makire rungu rwakwa riu tondu twihingite nigetha roho mutheru akaharuruka andu amakaiyuru na thiomi ona ni mwenye ndario fasting nake mutumia ni haya ni mutungu uguo behija arete indo ciao na cia na ngina cia mihiriga ni mutungu ni mundu iria ndungu she's big na ngiakirigana ria 50 riu ri na no ngibeta kwa wakimaru acio ni mendaga guthi na rũĩ riu ri andu ara tungu beguthiete na rũĩ na rio bakina hinya Ngai rũĩ ruti mundu mutungu ruhuragio riu ni riu mai marano na maranginya haha uguo na ri ndiramabatithia riu tondu batithagia ati thiini wa ritwa ria Ngai the Murio na roho mutheru rora riu ria keri aingira uguo tondu mai maria ni mahoeirwo ri uguo mai maria ti mai tu mena hinya wa Ngai riu ri no atumia ni aingira mai ni areikia ni ri tondu atumia ona uguo ngothi ni atumia ni makona maguta ngimunyita uguo miruka mutumia ndondire tumaguru twi guku na hari uguo ni handu angithie augire woi ndathie ndamutimunyite tukimunyita kuguru awonyita kuguru ni ndamunyite kuguru akijira ndukandekie ni guthie thiete ngimwira we mehia maguru mekwendaga gugutwara mbura mehia akijira ndio undu njikite no kurakarira muthuri wakwa ngimwira maundu maria ndirerwo ni Ngai haha ndikugira mbere ya kamera ino ni ukunjira akinjira ye uguo niguo kuri ora tiwe weihuragia na hinya niguo kuri uguo niguo kuri uguo roho akuonia niguo andarakuria ri atia ngimwira no racukirwa mehia maedomu na mae Judi na mehia ni matatu kinjira ye uguo niguo kuri no ya meora ndirenda kumwira mwira muthuri waku ndagire kumuima kindu naki nikio mai maragutahika kinjira ina yako ugukire gukirutira ndeto ciakwa ruwi ngimurota ngiamiruka ri ngiathira ngihara ndi cia gwaku ciaki
utie kuima muthuri waku akiera ndeto ciakwa ni uru muno okoro mundu ni ahika no kegwire there's some women maretwa ati nta Jesu nita mama we mararuta wira hai ati kanitha-ini ni we haria mathebahu no ratutambaya ni we guthambia kanitha ni we kura maundu ma mathebahu ona muthuri wake amuhutia guo hakuya thiome na ni muthuri wake roho wanjira tutigeke giko kiu ni gwakandanio no roho niwe woiga muthuri ucio ekwa kuna athuri mamenete roho muno ingi ndikirona tukanitha tu jiki twa roho ri athuri ingi matenda atumia mathikanitha menda mathigathore kinora kwanyu rora guti thinda mitha ni itha mundu akaiduka gaito nyito ingire tha igiri turiuma itha 11 no ciririri tugithiririka gutondu githiririkaga mutumia ucio arirugira mutumia yake tha cigana arirugira muthuri wake tha cigana soka tondu kuria tukina gwitu ni kuinagwo muno ona tumia mama guko na arume matuyugite ona ndinginyora guko thithino no anyita riu ri tondu ni akinogire gukina kanitha-ini ri ndenda guthi kuruta jukumu ire ngi na kuri Defura nyina wa Jesu ri ne kuhutio mugathe Maria ndangihutio riu athuri ingi maimagwo kuma Friday makona no dio na dio ni athuri ingi ni maranjirie njuke njarie kwina ng'aragu atumia ni manyotiria athuri manyotirie roho no iteke na ngundi no anyita athie kuhutia ndi ihoya-ini akibura nyina wa Mary nda stick ndwajete ihoya baba taigogo magogo ma buragira waifu ndega kora te baba taigogo ndwe kigogo rigo kigamba muthuri uraigua konjugo muthuri waringo araka gukora araka na hindio kuria kathirire uratongoria ndakina uko akivirika akitua rakiruta ngina andu nja ni mehia na atigire mehia gwake itondo yakimira muthuri wake ri ndagire ngina guka haria mbere tondu macio ni mehia uguo muthuri wake ko Jerusalem ti kwega tiga guviririka hau na thiomi icio ciaku ndigũcioya ndigũtaũra thiomi ciaku agithiũrũkaga ũguo na nguo ya kĩbiriri ni kwa sababu mati ona taru ona taru afirika uguo na he andu aca ni maratwara nake ndegwika thituko na sarakazi arakebia ndekuringa thi ni aca magika mundu he muindire wa ndora berambia na batari ria ngurani ni riu ni nguri ndakuri have been a pastor for more than 10 years nini menya riria andu acirika mena mbeca tondu ni nyithagia maita maingĩ nĩndete kwĩnithia we nĩũtongoragia kĩgoco ndĩ nyendete ona kwĩnithia rĩa nginya no nginya nyithirwo that is my ministry njigua wega rĩu ũngĩkona rĩu atumia especially arume nĩ hinya menya mũndũ ena mbia tona ona na milioni ũrona ndarenda maũndũ macio maingĩ ũtinde hao ũkĩmwagagia mũhuko ndũgatũrĩke arigwo ngĩrĩkĩtie service karĩa kanyama atindire hau sayo bada tuire ũhoro wa Judea na Galilaya rĩarĩkia tũirũke ũkire Bible study haha rĩu athuri maragendaga mambagia haha gũkũ nja tũmĩra-inĩ haha alafu ukihunjĩrĩria ũrauga naye Yesu akatembea juu ya maji rĩu ona mũthuri akuga nĩ mathaa na ũkwĩra ithano ona rora ũguo ũramenya nĩ atĩ arakwĩra rĩu hĩndĩ ona ũthithinĩte ona ũrehura ũthithino rĩu onaga eko kamenya wangwa rĩrĩkie ibanda tũtinde ũkĩnjĩra Jesũ nĩageria igũrũ rĩa maĩ tishu ya maji thaa 8:30 ũrĩa ũrete kenda arĩ igũrũ rĩa maĩ arĩ igũrũ rĩa maĩ ndarĩ aratoberera ndĩ introduction ya kĩhunjio introduction nĩ ndio pastor kĩingĩte maitho ũguo to twĩnyitaga ũguo na microphone no kĩhuraga thithino ũguo tondu athuri matiri huthira kuma athuri mokaga mathia bata munini ucini athuri matiri huthira ya kuma tima mangija tiumija ugwendaga musavu wanawa athie twena project ciake na maundu make riu gaka gabita gathomo ri githomo iki gabita ri gikingirwo tha igiri riu ngunda gukwira ngurani andu mena mbeca na matari na mbeca nigukwira riu ndigũikaria amen ni ekwira kana andu mena mbeca kana matiri bwana asifiwe kaibiri wagaigura na hau amen amen
ũngĩkĩhutia ona atumia nĩ maroya moko ũguo nĩ ũkũhotherwo mũhothi mwega ona ũguo kana ũkĩunjĩ ũkona nĩ arũgama ageka ũguo ũcio rambia ucio kiugo kiu ni kiramũingĩra rĩu kiugo kĩu nĩkĩo kĩrenda gwĩtia gagoto na nĩmekũrũgama na nĩ ũhona nginya mũkĩũngũrĩ-inĩ agokĩra hĩndĩ kĩrathi na mbere agoka kaigĩrĩra hau mathabahu-inĩ ona ndangĩenda kuona ũnyihu wa maĩ harĩa maĩ marĩa manyuo nĩ ahunjia nĩ gũtũmana ona tekũria atũma mwanake mwe ayuthigĩre maĩ harĩa na juice ya pasta igĩrĩrwo harĩa ndingĩenda anyote amen nĩ ũkũmenya nĩ gũkwĩra amen ũtamĩte mauge amen ĩkaugwo no rĩu ngĩkaingĩra mũhunjia ũrĩa andũ rũgamai twambĩrĩrie ibada ũgakora hena ta ikũmi matigwo maikarĩte ũkũũmĩrwo mũno mũthĩ waku ndũrĩ kĩndũ kũinũka nakĩo na rĩu ĩndo ndati waikarĩte thĩ atĩ ũguo reciria aikarĩte arigwo nĩ kĩagĩrire kanitha arona mũrĩ aya ndiĩ kande hangover kandĩki kwanja rĩu aiga atungatĩri mũnjua ũrĩa matumbĩ festiri rĩu kũrĩa mambaga kwĩingĩra matiambaga kũrĩa kirio na rĩngĩ nĩ samoni ũrabanga you know kĩndũ kĩrarĩo kũu no tondũ meciria nĩ mathũkire ndoka rĩu kũrĩa matumbĩ ndoka tũrũgame twambie gĩthomo ta niĩ ndingĩrũgama ũrĩa ndĩraturwo nĩ magũrũ rĩ ndingĩgeria kũrũgama na hĩndĩ ĩrĩa wĩrehire akĩrĩ ũgĩũkire kanitha ũkamũria nyina ngarĩ nĩkĩ ndũraigua wega nĩngarũgama hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndiraigua kwenda kũrũgama ũmũthĩ nĩndĩrarĩo nĩ mũtwe ũkangĩũke ngũhoere aca ndikwendaga kwamba kũhoerwo ũkarigwo atĩrĩ kũmũhũrwo kũmũra kandi kũmũingata na ndũmũingata ũngĩmũingata agakorwo na kĩrĩ resistance ya igũrũ mũno tondũ niĩ ningĩkoretwo na andũ a mũthemba ĩyo rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ arabu wahunjia rĩ ũkĩhunjia hara tondũ nduna nĩambire ekĩra resistance ũmenya mũtirirĩki ibada nake wega haya wona ũgĩthiĩ na ibada ũguo ndagĩikarĩte harĩa ũguo ona ndarakũrora ena maũndũ mangĩ areka kana rĩngĩ ũkona nĩ aruta thimũ na nĩ wandĩkĩte harĩa switch off your mobile function in the church ũkora nĩ yarĩra akaima nayo na hĩndĩ ũraria ũhoro wa ũthingu na ũhoro wa matu-inĩ ũrĩa matu-inĩ wakorwo gwĩ kwega akoima gĩthomo gĩkirĩtio ũguo hĩndĩ ũheanĩte samoni njega ũkona nĩ ima na rĩngĩ na mĩkanye aka distract ibada kaigua tongerekeria kĩrumi gĩa thuraku cia matu-inĩ cia mbei mũkarakari rĩu haha ngina kĩgoco nĩ ũmenya kĩgoco nĩ ũkũmenya kĩrĩa kwĩna mbia rĩrĩa kwĩna mbeca nĩ meribaribaga mũno makĩria ona hĩndĩ ĩyo tondũ gakwandĩka nabii kanitha ini nĩ iroywo mũno nĩ mabĩrĩrĩkire mũtwe nĩ amenya ona ndabĩrĩrĩka ũguo mũhuko wakwa ndagĩte 3,500 na ndithi kũrarĩra arabĩrĩrĩka nacio ci ũhuko-i ona tahe mũndũ ũramũhutia ũguo akanyita ũguo ahingĩte ritho ũguo ndona gakacibũ kaimbĩrĩire ndangĩetĩkĩra atĩ aca mũnyitagĩrĩre atĩ ũratua kũgwa ndangĩgwara mwena ũcio no agũire no tondũ nĩ egũcikomera ndwanyita rĩu no atua gũbĩrĩrĩka ũguo tondũ roho nĩ akĩmũrĩire nĩ arathiĩ ũguo na gathuathua rĩ aigua ta arahutio nĩ aca ũguo mwena ũcio akauga rĩu akanyita ũguo ndagĩkũrĩrwo kĩng'otore gĩake gũkũroho-inĩ tondũ aca nĩ gũkĩna makĩrĩ wa hiũ kwĩna aca hiũ ũgĩthiĩ thĩ nao me hamwe rĩu ndegũĩ gũthathaũra indo iria cikĩrĩ icira ũritũ ũratũma ũgwe rĩ ũratũma ũremwo gũtungata Ngai rĩ ndũreke ngũigĩre kwĩna aca mangĩcomoka na kĩndũ egũkĩakua nĩkĩ akĩrĩ andũ tondũ mũndũ ndekĩgwa na 20 nyũmba ĩhinge Judas na magĩtwĩtĩra Jesũ ndarokagetwo nĩ athĩnjĩri Ngai na thigari a nyabara arĩa makamũra atĩ tũgũkanja kĩndũ twĩre thiri tũthiaga nake na gũtikĩndũ atũheaga onaki twa fomu akarutirwo fomu ya thendi 30 ekwaga kũruta nĩkĩ rĩu mbeca kwaca nĩ magerio maingĩ mũno mbeca nĩ magerio maingĩ mũno wenda kũtũria gĩthomo tia gwĩkĩra andũ mũndũ wa mbeca nĩ akũrĩa mwĩhokeku mũno hĩndĩ acirika mangĩ no nĩ mũtungatĩri wao yes one thing wĩkorwo wa kũmatemaga kana gũcokera kĩhunjio nĩ kũrĩa macokera kĩhunjio mũno akaunjoro wa ruthu akarenga akagwa hau angĩ tũkarĩkĩrĩria Sunday
Na riu maundu maria aragera mucirika aragera maundu maria maruthu ndeguka kanitha. Ruthu kuria agera ati agakugitio gacairi kuria kwa Boas kuria ati kuhara. Riu kihunjio kiu ni guikara kanitha weike wita pastor. Na mangimenya tabia ciaku, mangimenya mitugo yaku ti miega ati uroima haha ugathi gakoma na macingo matho wa kanitha ucio ni megukunyarara. Urakoma na cirika nduthia gwa cirika matiendaga ni megukunyarara wita pastor. Ona mitugo yaku ni gutuma cirika makomene. Ini bantinga cirika kuria cirika matenda gucererwo kwao. Yes. No tangenda kirathimo. Kuria cirika matendete kwa guthio ngina ni pastor ni muona ni hau kanitha-ini. Wanyita. Riu nake ni hingo hariririe sermon ya guthi kuheana kuria nigetha agaragaririo migate na nguku. Ejetwo mugo. Ande kwenjithio. Naraye toigana ria mtejo. Tiga gutwara sermon nyumba kwene. Tiga. Utare invited. Ona invited mu ni arekaga. Ni ngitagwo ngarega. Ngamura de busy ka program yakwa ni rarega. Ndamba kumathima. Niki betirwo ku magacoka magucambie. Pastor ya sabacie. Kaire au. Reke ngwire. Tondu gwakwa andu ti ari. Ni family yakwa ti ndei. Taitha wa Diana mariaga cabaci gaka. Ciana ciakwa maria kenyu na ni to ni ndicurugite ni ndiriaga. Ngundata makai. Ndiraconokire mana muthuri arari hau na ni anjuragia horo wa pastor witu. Arakunjaga igire arari nya. Hasa wakajoni. Imagine gitoero gya cabaci nja kigana. Gitoero arathimaga toero. Kana arathimaga toero cabaci ngima gitoero giciko. Ndigithi kuria gwa cirika. Ndikigeria. Hindi bera hau kanitha-ini. Pastor witu. Na riu tondu micii ino kuingi ni kurugagwo irio njega. Waigua ni pastor menye ni gukurugwo wega. Nguku ikarugwo kiki. Riu nona megucambia. Na nime mugikirugagira. Kana nime kumenya weakness uria no kuria ta ngurwe. Tutire amuriririo mwe. Kana uria ukigetha. Na gukorwo ati mutungati tikuga ati uhoro waku wa unduire wa kuria ni uguthira. You are just a normal person. You are normal person. Any other person. Ugu witu weakness meguthoma twaku. Tiga guthi kwao. Ona matia uka gwaku. Ona nira ikanitha-ini. Ni ndithia gwa cirika I don't. Unless kwina undu wa kaina ni njigua ndiona thire. Uraga godia citho mundu arangagwo u. Sorry, oi ndungata Ngai. Na hendo ni kwenda atarakwenda gwake. Nyumba cia tauni ikoragwo titagwo gukwanyu Murang'a. Uria tunyumba ntunini uguo riu akitu kamucirika kurangage guo na gitende. Takora oi sorry ndungata Ngai arakuranga wi wa kuranga kai wa kumaranga. Hendo no gacoka heane ndeto. Ora ndekugera uguo cai agũitĩrĩria uguo na gikombe uguo. Kauma na gathuguti uguo ka white. Akora oi ndungata Ngai ndĩmoko magoitara mĩaka ndĩmane itigũingĩrire na rĩmwe ndakwenda. Aranjithĩrĩria na noiting. Ndakiwa nĩ anoiting ati na nĩ waitĩrĩria cai. Wewe niĩ ndingĩthiĩ gwa cirika ũguo. Nĩ njũrie mwathani. Na ti wega ona wathi ndũkarĩe. Kũrĩ me ũkũharĩirie kanyamu. Kanyamu karĩkũ? Mũtungatĩri nĩ aroka kagũkũ. Kainde akũhe ũndũ ũngĩ. Tondũ rĩu acirika no macambagia mũndũ. Nĩ ũrakania atungatĩri aya yang. Ona ti yang, ona we mũthee tiga gũthi kwende. Tiga gũthi gwa cirika ku nĩ megũkũmenya tu. Kũmarathimĩra mĩciĩ. Utegũgithie wike hindi undu wathi na convoy yaku muri andu aingi ne ukiruga migate ya andu 40 no ndugathi wike atukurage maitho TV ne njikirira mwara nyone ukiari muti ya TV kwene atega feed hega feed nyonaga tha igiri kwibanga njikirira igwibanga yaku ga karanja kwene ya not normal ninyerete mwara muno mwara njikira imwara kwene uthikwo goro wa mwara na uko ni thu cia mwara we tiga horera state ikaragwa kuna wari githeri Ngai no agoka one day God will come toro utungatagirwo andu week andu aya hari ni thiombo thaifu no korwo ngiatwite akwiririirie ungi ni singo matha warika gwake yangitaruranga ngu agwe ndi wa muripu ungiarisha naki ukiarisha naki andu aria mekuno kimagu na gutire muthuri ukumera ni Jesu uri kucio rathi gutungata mwate kiyo Jesu tu yawitumite Jesu agutuma kwa singo matha utuku tha ithano cio tuku na kwira tungatiri bathia gwa singo matha ciri horo wa ba
magithia ati kumohorithiria irathimo Siko mathara horo irathimo iriku siko mathareke ngwire gutire muthuri gutire umenya pastor gwa kinya thaa imwe ni muthuri like any other husband hau gutia pastor wa thaa igiri cia utuku no akorire na thuri ya kanitha ucio niwe pastor oko ni pastor na thuri ya kanitha hau ni pastor no ni Petro prophet Peter ndoka gwaku thaa imwe uguo na thitima ni uguo ati ndoka gukuhoera umenye ndi aman ama man ukuhoerwo guothe ugutungatwo motungata ona hapa tena naja muto naja Maria gutie Maria guciarithio ndiro butheru we ucoke uciare kana keru ta prophet bitakera njurita buindi ngukorwo na ndathi Ethiopia tondu ngidigetikira kuhurwo bare oguo tia gwitia gukaribisha ati mundu okia kuhoithirwe mauga atia ngoragwo ndi bisi muthenya ngoragwo ndi bisi wira ine no ukire tha igire nake mugwatikire arakwenda ndagwa ni nguka nduke na maguta kana na cumbi maguta ni bakubohaka tige magukiamura the anointing break the yoke agutora bisingo mekuhaka na maguta maka na maguta ringi kathagi ukuongerwo kamundu kagira ronore mutuye na mbeca ni ukurerwo kanjahirira kangia ni ukumenya kuria uri gatwara ni ukuthingwo mwana ni ukuthingwo mwana na ni mwana wake gio tondu menya uma mehia-ini uguo arekwanukagira utuku arianagia ta gacau tondu wa ndungata ni akira wa ndungata na ni mehia no menya ndungata ina kirumi ni uria kurera kirumi kana kirathimo uguo tondu mehia ri mahia baciaraga mehia uguo kurerwo maundu maritu kana uciare mwana wa kurehagira haro ni tumaundu turiku tungiora tubati twikathiini tufuatara kwa adjust ndio uraigua there are some things that I talk here that join ndeithagia andu aingi muno ari gakundi nderwo ndenda tumenye horo wako andu mareigirira taru he ndira kwaria category igiri hari andu maranjire njuke atiriri njarie tumaundu twi haha we wita pastor you have a ministry na we na co-workers pastors acio marutaira nao ati matiheagwo kindu mundu ucio tondu ni okire wamwira ni full time umwethere kindu gya kuinukia gwake umwethere mutu tondu ena mutumia ukamuhea 500 kana 1000 tondu ni full time ni oka huduma na sadi uguo na gitanga wa mutuma maya gatengera ni akujitirira aca microphone andu acio they need support tondu mwaki matha nake ri ndure kiinukie kindu gwake kagunda muingirie nake mwagetha mucege muri inyueri mwagetha ngano mugayane muhe kindu nduka onokondu ndukandia kumira bai mathia magikacaga andu nini ngoretwo ama pastor ni njui taru ya mutumia mwenda wari wa Naikuru twatungataga nake ni ngai wa njirire tukahunja nake ri twakinya kuinuka ngari gwa tori tubesa twothe tuikiria haha na baza itiakorwo nyingi tunini tukirita tuangatuna ngauga ati uguo ndeigua thithinite ngina gwika andu deliverance ngimatahikithagia ku na kumagaragaria ku gucoka ningi ngo haha ne uyu no tondu ni autaga wira ri no ngithia arathia kahoya mahoya moru tukamwathani ari ndi mutwe shaitani akagererio ari ndi mutwe agetha mbeca imwagagie ni ngai akinjukiria kinjira ni kurahoya mahoya moru mundu micio moya kindu nenda tuile kumuheria kinjira nawe ndera ngai ndi cira waku ndiraunena kundea nigwa kwirire nigwa njirire ndiraga ngai o hindi funda ndiriho kanwa mura wige thikwira mura ndu funda ni kane we njuka huko thina sana ndarakinya nini ni thondekaga nini nguharire ndagwitire ndahingurithia itu ndahingurithia mahoya ma rucini urio nyumba ucoke unjire thia no maĩ maria twaheo macuba we pastor ni ukwenda kirumi kiria giku kanitha-ini na kiro kanitha waku mumuri pastor wewe na wewe urambiria uri aiki tondu riri andu acio ndukikaga atiri ndukamahe ngiri tondu ngiri ni nagutura tondu wimu mahe 5 kalidei marugire kanitha-ini ruga kamucere na maria na tuboco kana gakima na tunyeni arikia kuria manengere 300 mundu ucio ona gukanja kirumi gitingiona hagu akwigwatirira no ti ati acio pastor acio bina watatu na ni full time atucomokagira murango wa thutha ukugia na cancer na ndiumete ati kuri divination no aya marakuhoera tondu niki
mundu ucio anoga akinya gwake akoma uguo ngina ciana maramwira baba dad wapi tate tata ni gukiri aca ekwa gucokia meciria gwa gukanjire niki na hindi weci akwira rika hura matatha aya ari magibanganite apostle kana bishop matithia ranji riria gwakwa muthenya ndukanahenio ni mundu sande matiria micii moka gukuretwo atia Stanley's Haven Stanley iyo nikuo mokaga noka SMS 2 chicken 4 garis ndio ni family yake akiwa ibado muthikagia sherete koga yoka uhingo wewe oniri ate wengehoera kugwa na inde ngire bakuga nginya cia bandu wa kanitha ni gukuringana ni ciamani wa muthemba uriku to ciamani na ciamani kuri ciamani na wangi matangireka ndungata ari kwira wingi beji apostle yakanyama ka mbere ciamani gaka gathagu gaka wonage ciamani aigano na pastor ni muceke ndakihamire ndungata muno na githara ndunga na ndungata nda guthara nda karia kahora agithikagiriria iguru rira iguru rira thikiriria kiria ririku nire aragia iguru ona ugithambaga nguti handu Ngai atangiariria ona kioro God can speak anywhere indi riu ri wena igire tuchikendi ri we tuchikendi nona ne katia ne aria tuchikendi uyu uri mainuka me kindu gya kuria matiri kindu gya kuria so they will cast this man uriraga let's get into now itogo spiritual warfare bakarebo seketerebo kata malisa niwe marakata we no maradiru nawe we tondu mena ruo na mena bitane tondu mateithagia you don't help them mageyage kindu gayania hau no amaririria ne ngiri komisionekana mahe matano basi tiana marengere ngiri igiri tia ugitugo na inyanya tiga wiru pea wao no na inyanya kiria nyingi no nyingi tondu kuri wacirika na kuo kumera mundu oi ndungata Ngai ngurarira wiku Ngai kwira acirika moka kanitha-ini kumenya moka gutengeria utungatiri tani ndegeraragio mareke ngure ndi ugoka rimwe Sunday mwe ugatheka urire riu boza gongo Jesu na tondu kibata ni maingiire gukira nginya kaginda karia angioire mundu Kai ndire na kindu Kai Ngai anjira njuke hariwe ciana itire gutire makara gutire riu kama ndukeina muke undore Kai ndirenda ndikwenda wakimurake woi ongerera igana riri ongerera 50 rekwenda kuongerera ndio amurengera cigana igana ndina thiriki na nduka-ini ndina thiri ndugithie nduka ingi aca hau ni onjoyaga riu gakiongera ukongerera acirika ingi when taru toguo ni mube acirika ingi ni ukamahe you give them kuona ringi ona acirika mo magithi kwi mutungati no ko ringi athi kumuhega story acio na maguthuka uguo matikoro ni akugira acio ukirikia no me the grace of the Lord Jesus Christ acio na maguthuka uguo enda gukwira ndire kindu uguo no ngina ukorwo ona thengie maundu maria ni ngoragwo na cikando na ti muhothi ngoragwo ni bangite ruguthi no nditeng'eri kanjo ya matini no ngina ritumana so you must give them kitu kadogo tu ndukatia kumira ucio wa thutha nime gukuneana batakupeana kwa Mungu uguo no agiruka mahekagie na kanini tondu mo nyumba ya Ngai ino rio no nyuo wakiumira uria wa thutha na niramenya wina muhothi ndumuheria araja wa ngugi indo ciarehwo hau mathemba hau ta gwakwa cigagirirwo hau ni marona ona kire kibau yake ndambia iyo ndi ngiri ne icio ni inya bataragia muno ukwara mundu kakihotha no akwire mbeca cigara ihothetwo ona ndekuigirira uguo aige gibau icinga moko ma matako na spark muhothi hau mana kio kina nioya kamera cokia mbeca icio tihoere akora ndinamenya ora ndoyo na niyo ndinamenya ukariguka moko make mena spark mbeca mbeca no itume wicirie umwo ni ngomate are gibau no oya matano no itagwo thuguri wa thuri
there are so many dramas in church. Riu no ngino korwo ba ngorone. Weta pastor korwo ba ngorone. And ndake etagwo Pastor Bull. Nĩheanaga tũmaũndũ twega na ngauna ona he's a strong servant of God. Riu kanitha wĩ mathĩna maingĩ. And you cannot just wake up one day uge atĩ pastor. How? No akwamũrire. Kanitha ici kũhingũrwo. Mahingũre. Maandĩko thĩinĩ wa Mathayo rĩu kĩrĩa gĩtandĩtwo na no kĩrĩ munyo. Tũgũkuona na mwaki. Wite Jubojet kana wite Kenya Airways no ulisoko tutaona kama ni Mungu. Okorwo ni Ngai ni ugutura. Tarua huje ingi mahingire kana ingo ya COVID. To ti Ngai. Uguo goka githingithanio. Mendagia keyboard na makendite. Ndagitagira. Wahuragirwo thimu. Ni. Bishop. Hena gatete. Ona gutire bishop mundu wa Ngai. Waku kuhana atia? Amera atia. To ni Tende ya COVID atugatini mwagera mathina. Ni maundu marĩa tiga kunyingiria hau. Aki atugatini mageragera maundu marĩa kwende ya COVID. Besa. Wathani akĩingata andũ hekaru. Mũrimũ woka waingatire andũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Aici na atunyani na maraya makĩingatwo nja. Leo ni nderire Ngai ukwenda ndore naku tone ndi munabii ni mwega ni eragirio ni Ngai ngiuria Ngai ukwenda ndore naku ndathire Climax haria Ruiru. I had the biggest church toni ndakina instrument ni ndathia ona generator ngakia ngagoca ngahunjia ngareherwo tung'otore twakwa ngakunja ngaumagara uguo ni ndia tunganire na ni that's the time ndekire kanitha kwa Tairo. Madam Jane from KCB okire akijikira Tairo cia almost 1 point something. Eni uguo mundu uria muthingu Ega basi ya gufefeta kari thethire kengure kara I corrected the igwa COVID niko ndoire the biggest offering ever. Na ujagia TikTok na ngahunjia pume mitambo-ini na ni ndahunjagia ru Facebook kanitha kaigurago ndauga mothi ndaragicuko ngauga he utugiwa ndahirwo mbeca ni andu naire they really blessed me so much uguo ni ndio meirwo riu mahunjia ni manjira keyboard ndirendia ura kiendagio ndirendia raithi ni 10,000 baraidino we uragura hunjirie aindo tondu akwenderia makina kirigiro ati thutha wa nduma ne kinywa rirehe utheri so naiti andu ni ahunjia mediate na ngimakihinga ngimakithira tondu ti Ngai wa metete maandiko moigaga undu ria Ngai ambiririe to niwe autha niwe mwambiriria wa wira mwega na no kaure niwe ukaurikiriria riu na mahure pa Prophetic ti wa Ngai garegete kumunya niki aregete akamunya niki na ni no gutherema ndiratherema no ndiratherema na ni ndikanitha hingurite ngahinga na ndikahinga to ni Ngai na kuruti Ngai ajeherie arete mwenye atafanya kazi ndutege Tareke ngure kiho giki akwa nditigia gwetherera ni reke ngure karanja ni ndiendete gutuika prophet na ndiendete gutuika muhunjia ndirandwike kingdom supporter ndaigwa muje na karambe ugatwara ngiri ciakwa 50 ni ngethiera ngarathimo ndire haru nda apply gutuika pastor na ngino muthe Ngai angijira resign ingirara resignite me bara gokururuo ruria wikaro ukianuragwo kuma na kategori andu angi ukwenda kwariria iyo ima kategori ya mbere kategori ya kerĩ na nĩyo ngũrĩkia nayo rĩ nĩ kũrĩ na gakundi ge nyũmba-inĩ ya Ngai na ti gwakwa so many churches gakundi gaka gatienda gũ support ministry ni insiders nĩ gacinĩrĩri ndĩmetaga gacinĩrĩri ndegwĩka ũndũ ona ũmwe kĩgongona-inĩ no nĩ arikaraga hau akona mũndũ ũrĩa arauta akamũbuata akamũhe maũndũ negative na makoragwo ro ya mbere ya keri ya gatatu makoragwo hau uguo matinda gukarana kuria thutha muno ni githone kiria kirathi na mbere riu agikwiririe mathemba hau wetia mbeca cia kuria kindu utumia muno arutaga riu akamubuata kamura ai botora mwenagio no murahenio ni mukoro uyu ngira thaa ici na ndona uria cuhitie nda tio ucakuruta mbeca ndero gukanie akamukania ni akamwira nacio nio mathondeka itagwo home sales fellowship pastor menya cirika kwega tondu mandiko maiga muriithi nio ng'ondu nacio ng'ondu icio muriithi ne kuri gakundi kau gakoragwo na ga fellowship ka mucii na pastor ndoi no gucemania kwa nyina amwe ngitha igiri cio tuku makaraga makihoya kirota Amerika kirahoerwo na ikorwo ni genuine andu acio marakwira pastor one marahoya niki
nio mambagia kurehe nio maganagia kanitha we ukamenya kwarura ukamenya riu mahitania ti kwarura umwe wao athogotha ni uma na ndumiriri mathogothana ini maita maiki kare kanitha ndwaturagwo muthenya ndukanaherio ni mundu kwa ndo mona thaito oi ni ngoretwo miaka 10 kana ndibangi nyendagia kanitha ngugi ndwaturagwo tuku ndwaturagwo muthenya aturagwo tuku andu macamanagio tuku ciama icamanagio tuku cia ngina kwacirira muhunjia indi ndo rorete arohera muciviru mukamucivike ha muico garoga gukite uguo nenda endo nginya cirika bakwa barorete hau hothe eni maragiuka maitho macirika nibe marorete uguo mitwe othe oreka endo no arenjo akenjo agacoka agacora turaintwire ha gwi kuria arathie uguo kanitha waturagwo tuku na maundu macio mibango othe ngina guthukia kanitha tuthimu kuri tuthimu na ni kuri kikundi gicamanagio tuku ugabangirwo rucingira kigongona-ini aingira tutikanauge amen ithuothe andu ta 10 na no kaharu ya mbere ino na meguka hau maikare uguo marakurorwo na matirabucia kuga Jesu akumio kanitha itu nuratherema atratherema ku tudite ku uyu uri ide gota gucoka ICK tigo kadua ri nyamwai kuria maira taruo de githaria ida komanda mutumia ororokire mugendi kanitha ida kimwe wira no akiri kibara tamugwetete ndoi kuria macamanagiria haha mbere na ngimandika tu note ni makomunicate they communicate even with notes akandiko ule cia nevasi arandika kamunengerenia kana kamwira thimu akerana ndurukire andu mahunjiri makerana ni muthe na ndikohotha andu kahothe ona tumumithie uguo riu niguo guthiaga riu iko tari mundu wako ukambi kuhurwo bara we wikarite oro uguo nduramenya wa marereta ni megukuhura bara na taru gwako kwa unabii tufara tuna mundu ahuragwo ni ndakunda the Lord is speaking to me. I don't know why I'm seeing God is taking it to US. The month of July, I don't know why I see July will be a month of revision. Amen. Utondu ni arakutikite prophet wake ri. Amen. Ruwa agakundia gakorwo ka study barati gaka ri. Mauma makero yo. Iyo raini ndari nayo. Ana ti July ni mweri wa 5. Urari uthi wa 5 ni kuhohetwo. Ucio rakwira ndire guthiwe ria athii tiga ki ona passport ni ari aturairanagira andu maundu ma maheni gutike utaki riu maka the insight riu mundu ria nona ni kubuild faith na ngai ni ukwarithia it is already ni aruto riu rikoraga nitha andu maraikara ugu kiundu kiritu no beu jogu irioko kigongona ya that is how we ukahunjagio tu andu makungathirie hau uguo ndie mekungathia na atu akubaigera mukongo ndangikwa na ndangitikira tondu maundu maria ritwo makwa rarigura boera ki ndigwa guthiagite uguo no agire go deep to your knees uria ngai uhoro wa ngondu icio no menye kira kiramaria wira naguo makiruta wira mawira ni maingi marutagwo nyumba-ini ya ngai na ni kuri maira makuringiririo ni kuri taru ungiheana wira ni ndari ya wira wone mundu acomoka ucio definitely ni jeni ni mundu ikirundu ni ngai no ngiwa gutire mundu ona ngina we nyina uria riu wira wa kuringiririo maundu maria ukaheana hewe kuheana maundu na no uheana ndari ya wira aguithie kiundu kiuru kigongona ino no agire uthime muno kwina andu angiarie kiundu kanitha ekire ino mwathani agocwo ngai akumio njitagwo nyina wa mwaura ndi muhonoki Jesu ni mwathani ni nyenda Kristo ndu wa kungwira mutharabi na kuhonokia ngwendaga kumumiriria mugie na hinya na maundu ti mahuthu guo mure hoirwo murimo miaka 3 riu twatambirira wa 4 no ndireterera ngai
Mwere ikare thĩ ũcio ti mũndũ mwega. Oka kũruta discouragement ati we kugo mahoya maku matirakinya. Henda kuonia we rĩ fake. Howeirwo handũ haha nĩ gatĩna. Na rĩu ti ũrĩa hararĩ na gũtuĩka no harakĩndura. Nĩngwenda ũtanarĩkia ũhoere. Rĩu mũndũ ũgũtonya ti kũmũra rĩu nĩegwĩtĩkĩra ũmũhoere. Angĩkorwo hoeirwo mĩaka 3. Indo ciakwa ciakuĩ gũthira ngĩhoerwo. Niĩ kuma rĩrĩa ndokire gũkũ ndarĩ na indo. Ndarĩ na mũndũ warĩ indo ciake na nĩndonaga maũndũ manene mũno. No ndiũĩ he kaũndũ gatarathiĩ wega. No gũthiĩ ndĩrathiĩ thirĩrĩkĩire. Agũkorwo ngaũrĩte paso ũguo na karai. Nĩguo era mũndũ anaruta wĩira agakũmakia. Maingĩ mũno. Na nĩkĩo njĩra mũndũ okorwo ndwarĩirio nĩ Ngai tiga kwaria. Ĩni. Ngoja icio prophets icio specific icio ya kwĩra mũndũ date fulani ithaa rĩna na thaa cigana ũna. Niĩ aingĩ mananjonora mũno. Ndarũgama haha ũguo nĩ tondũ wa ndĩmũmĩre ndĩmwĩre Ngai arĩ na hinya. Hena mũndũ mũtungatĩri atwĩte atĩ cancer nĩ gũthira no ĩragĩthiĩ kĩongererekaga. Wĩrĩ ndawa yagera ikirie majini na ikuri kono na ire mwaki ora but I don't lash to things. Na bado ũgedire mũnabi no ndĩremenya. Nĩ ndarĩ na kĩherere kĩa ũnabi mũno. Gĩtikĩracika hĩndĩ ĩyo. Ndikĩ ũnabi you are young. Kamera Ngai araiga. Rĩu agĩũka na majini makũrĩo nĩ mũtwe. Aikĩire roho akũrĩo nĩ mũtwe. Ngĩmũra nderwo thikũ icio Sunday no wakorwo mbere kũruta wĩra. Mandagĩkwĩra atĩ no ti Ngai wanjĩrĩte na kĩũndũ kĩrĩa mũndũ aiguaga kĩa twĩka nĩ kĩa kuma nako kana nĩ gĩa kũrehere gĩa kũrehithĩrĩrio. Thikũ ya gatatũ arirwo nĩ mũtwe. Ndeteirwo thibitarĩ. Arĩa mwĩ wa memorial. Na andũ mekũnjĩra teng'era hae kaũndũ kahandĩka ndoĩ nĩ mbeca ndĩreterwo. Ũgateng'era ihenya. Tũrũ ũcio na nduthi. No nĩ bamĩrĩ ya ndathimaga mũno. Makanjĩtĩra gatha. Ona watu ũkũratha ũkũratha. Rĩu na ũndũ ũraratha rĩ, nĩ kwĩ profession kana nĩ ũndũ wa kĩrĩa waneo. Ũkaigua la cola bazita yako. Wabeta kũbundithio kabasa. No, kaĩ nayo ũngĩtuĩka pastor na ngero 100 nĩ ũkũrekera mũndũ ũcio athiĩ ũguo. Tuge wĩ pastor, ndakũrathima na 100. No ndekererie ũguo. Aca. Ndũgũkĩratha ũndũ toti Ngai. Tondũ waratha out of excitement. Rĩu family nĩ maikara makanjĩtĩra 30 20. Rĩu ha Ngai nĩndĩrĩa kũnyonia gathima gaka ndũrakahoerwo nawe. Rĩu ndamwĩte nderwo kucho. Rĩu ndeterwo hau memoria ara mwĩ wa memoria. Ucio ndeterwo ngeti ngĩno nditwathiĩ no ndathi kũhoera gĩrothi-inĩ nĩ kũmũkora. Rĩu mũtwe mũrĩire nginya ekĩrwo kanjamũ gaka na ndĩrona wega maitho nĩ macokanĩrĩire ngĩũria hinya wa gũcokia maitho nomo nĩ ũkuonekana thaa ici kweri na ndiona gabakũri akunĩkanĩirio nginya na mbeca nĩ ngũhota kũhingũrithia maũndũ maya mothe. Ngĩrwo wamwĩrire atĩa? Ndingĩririkana no ndirikanirie. Ĩndĩ memory yũraga hau. Atũria wamwĩrĩte ndirakĩririkana. Nĩarikana? Gwakũririkana karĩ warathĩti. Wamwĩte Jumatano nĩ agũkorwo mũtwe wahora rĩu ndũkĩongererekeire mũno na rũregire nginya pressure nĩ anyitwo nĩ pressure. Ngĩmũraga kana gatugaka. Koma nake akĩre hacũrũ mũhiũ rĩrĩa Ngai arenda kuonekana. Ihage kibwo. Ngĩmũhoera. Ndenyagũnyirie. Ũguo na gwĩka kaũndũ atĩ kakũra ndĩrehe hinya woka. Tondũ brother ake nĩ arĩa nĩ ta metagwo atheist. Arĩa matetĩkĩtie. Aratanuka Big G ngauga Ngai tokwa bangĩte kũhũra. Yani atarukire Big G. Atanuka Big G ũguo. Ngakuna you are nothing you are doing there. Get out. Uda era mũthia ũrĩ ngĩmũra ithaa rĩgĩthiĩ ũguo rĩgũkorwo maũndũ magĩra kĩ okorwo no amenda ithaa rĩgũthira tiga kuga ũndũ ngĩmũra nĩguo nderwo. My sister is suffering a lot. Oh the others tiguo aranjĩra ngĩmwĩta na hau ngĩmũra there's something that even if you pray they don't happen like now, you wait for heaven to answer.
Ende rori ndaka because I'm not the miracle atũmire nginya njare gĩthũngũ kĩrĩa itoĩ rori ndaka cia kumagara korwo wa Oragia ndagĩka cia kwĩrwo arwaru mehere ku wodi nyume tondũ rĩrĩ bayo yake mũkwo to maitho rĩu nĩ macokanĩrĩire maitho na kĩna gaka gatikoge ukona gaka nĩ gagũkũ discourage ĩni rĩu ndakĩona rĩa ũguo nĩwe ũrakũ discourage mũno others you I don't believe in some things these are just dramas it's just scam Gemra tia gũcita scam tondũ rĩrĩ mũndũ arĩ hinya ũrĩa hetwo nĩ Ngai wa kũrutithia wĩra na rĩu tũtihe iheo nĩ mwanya wĩre tu gũcoka hore ndaonire mũthenya ũcio nĩacokire ikara thikũ ithatũ kũu no ndiathire rĩngĩ onake we mwathani atarakĩenda ndeithĩke agĩthire kũnjonorithia nginya wodi ndamenya hĩndĩ ĩyo hangĩrehe gabaca kangĩbire matirĩ mbaca maire magũkĩhe mbaca na gũtirĩ ũndũ wonekana nĩ tikũrwo kwenda ũcothi kĩrĩma-inĩ manjĩra rĩu hecita yake warĩ mũno kĩnjĩra nĩ mahoya nĩ ũnyihĩtie mahoya kĩao gĩaku nĩ gĩthiĩte na thĩ ngĩmwĩra ti kĩao gũthiĩ na thĩ nĩ maũndũ marĩa ndĩragerera kĩao kĩrĩ oho nĩ maũndũ marĩa ndĩragere so it is a lot of challenge in ministry nĩ mbara nyingĩ mũno nĩwona mũndũ atĩ nĩ pastor kamũiguĩra tha we wachana na hiyo maneno kama hujaitwa thiwe ndie jacket taru kuraura rĩu kwĩra mwaki don't ai ko ithuĩ twĩ kuna ntura we are taru maũndũ marĩa ngeragĩra na ndĩracokeria Ngai ngatho brother akwa nĩaranjarĩirie ũmwe na matiranjaragĩria brother yaku manara he mũndũ ũramũrathimire na ngari ya hinya mũno ndauga toko ĩrarĩ yakwa nĩ ũrĩa twarakaranítie irathimwo nĩkĩ gĩtũma maye gũkwarĩria tondũ ndokire ngiuga ũhoro wa ndamũra na gũkĩnda ndakomire na kĩmama kũheana story yaku ũcio ndĩathiĩ nĩ mũndũ mwaganu niĩ ndĩ kĩmarabari ndĩkũ twatugateithia itũrĩ igũrũ rĩtũraku rĩrĩa mburu thamaki waku ndĩũke ũrĩa wetete tũrekere mbei ya maitũ o tarĩa tũrengera arĩa mateagia niĩ ndĩ mwĩhia andũ arĩa thingu mangĩrwo marũgame ndingĩgeria kũrũgama karanja ingĩhitha na rũbaũ ndingĩgeria ũngĩrũgama mũraika gũcarorithia wĩketi ndingĩgeria kũrũgama atĩ kaharie twerekerwo kũrũgama kaharie ũragagia nabi magwage thĩ anabi cũcũ akĩte kũgũrũ magathiũrũka na ciriri nĩ mehia ndingĩgeria gũtirĩ mũndũ no one is righteous gũtirĩ mũndũ mũthingu we are all sinners na ikio tuga tũrekere mehia maitũ tũrekanage niĩ andũ arĩa thingu magĩrwo magome ndingĩrũgama ũngĩtukana mũndũ very young ũrahingũra kanitha ũngĩmwĩra atĩ especially young pastors first go to the fasting get into fasting ask God ndukarehwo ndũmĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkahingũre kanitha ambe ũthi kĩrĩma-inĩ mwaranĩrie na Ngai ũthiũ ũconfirm maita maigana matatũ na ndũgakonfirm nĩ andũ akwanyu na mĩrũ confirm nĩ andũ matakũĩ makwĩra you are a servant of God Ngai nĩanjĩra na atarĩ akuona no hoye Ngai ambe hoye wingire mahoya-inĩ lay foundation of prayers uthi mahoya-inĩ urie Ngai rĩngĩ na rĩngĩ tia gũtegerera mbeca gũtirĩ mbia irarehwo ukina ndu tumuonaga tarĩu nĩ ũngĩcia rĩu sade no mbeca muoyaga tarĩu nĩamenya tarĩu sade nĩ hena kanyamũ roire ndingĩkora rĩu mbeca kana ndũngĩtĩkia kanitha ũronire nĩ ũguo na ndiarĩ kuo mbeca iria moire hau na ndigũkwĩra kuti hĩndĩ tu mesi mũcitũko tuna mwate tungatine marĩa mbeca tweherie mbeca nĩ iriago no ti ndũgecirie nĩ ũguo ai nĩ hinya mbeca ũrĩhe kĩwanja ũrĩhe kanitha ũrĩhe thitima ũrĩhe kĩ ũrĩhe mũndũ wa keyboard ũrĩhe nĩ kũgĩa mbeca ona taramenya nĩ no ũkorirwo ĩmwĩte nĩ Ngai na mwĩtĩre wĩ igũrũ mũno na ũreherwo itugĩ cia kũrũgama nawe no na hĩndĩ ĩyo makĩotha nĩ ũrarora niĩ ndoraga hakwa tondũ na Jesũ nĩ arorire cia mũtumia ũrĩa wahũthire cekeri igĩrĩ ndahingĩte maitho amenyire cia cekeri igĩrĩ atĩ tũtaratarire niĩ nĩ ndaraga na nĩ ndoraga ngarora Ngai ngũhoire ũguothe ware 50 ndaru kanguma kwaria ma kahari wanera kĩng'eri keria gĩkũmbũrĩ gĩakona ũguo nĩ wagire ũrore na wacirika merute kũrũgama na ndungata cia Ngai nĩgetha matige ahunjia matige gũkorwo ahunjia nĩ matarũkĩirwo mũno ũkora mũhunjia ndukimarĩrĩrie tondũ kwĩragwo no kũmarumio maruma mũhunjia na kiugo he have the word no rĩu wandi nĩ ũraheana gwacoka kagoti kamunyua maĩ gakuire mahiga gũkũ gũkũ nĩ ta mahiga megũkũ tondũ kagekũnjire kagoti gũkũma andũ maragĩrĩrie gwetha Jesũ ũcio ũraria thĩinĩ waku bakamwa Jesũ ũrĩa araria manoyũ nĩ indo igĩrĩ controversial nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩonekana ta
That scam. Is a scam. Na nikio nderutanagia ni ngeragia muno ni njiraga Ngai na ni ngumwira uri ngina ngumira mbere ya andu a eroreri aitu ni Ngai ambe athondeke ni ndingithi kuhoro wa Ngai urarathimana ni ndanjikirie kaundu ni ndingithi kuhunjia hindi ndahunjirie na maratu ma gukomba na maratu matarukani ria ici ndingigitikira no ngekira gathunda mera halalia walalia Nĩ wagera handu ringi ugathi ukahunjira andu berambia barakwira uguo bagakwira bakarigwo uyu araiga atia. Eni kanitha PCA na ndikumigeta ni yako. Metarire mutungatiri. Ndetereirwo wega na ndathire na gakari ndoire gakari kahaya. Kauba. Ndi kahaya. Ya go pake hari kare ngina ndiki banda. No PCA ni atongu muno. Atongu. Rĩu kwa saru wa boka utishaino zutira wena ugakora ona ndi na elder ena youth ko nio mena nicio marasi maria ugatwe ma utishaino wakora wa maiguira gate-ini na kana mundu randuthi gukua gutware na guti mundu turahuthia guti mundu turahuthia o kwaria uria maundu maria makoragwo kuo ndahunjirie kanitha ndahunjirie piu na riu kuria gwa PC ndungitiro kimera ati utiro kimerera ati uhoro wa gutonga kundu guthi kumera ati ndero ni ukugia mbia mbeca iria nacio riu no aguteithirie to ndakire kamuhunjio gwatai na hinya muiki no kure ni ndageretie to ndageretie be ari mugeria Rĩu rĩ mutumia mangĩmũra we mbeca ciaku nĩ ironekana nĩ ikwamĩte akĩnjaririe mbeca ciakwa ikwamĩte ni ciana ciakwa ciothe cirũraya wakĩnjĩra ũhoro wa gũkwama mbeca na nĩrindĩke ite ici ciothe ciũkania mũhunjia ndũrorage maũndũ itarora ite icio na thutha tondũ nĩ mandĩkaga rĩtwa donated by who nĩ niĩ ngũrĩte ite icio gũkwama atĩ anengeire haria nikingi haria thitima haria arengeirwo haria iguru tingo abwe mbeca ciakwa tingo na ite ciothe cia thunagogi nĩ neanĩte Mr and Mrs donated by Mr and Mrs na nĩ mandetire ũguo ndinaigua ũrĩa aranjĩra no ndarĩkia ũguo ndarũrire ngĩona nĩ ma na nĩ cia mahoga nĩ na kĩmũrĩngire ngatwendikire na nĩ ite magananga maigana na we wathia kumwĩra mbeca nĩ ihatu ndũ atumia aingĩ a PC matiĩkĩraga ũguo reciria ekĩte kanyamu ũguo gakũnjĩkanu ũguo no nĩ ndarora mũndũ mũire wewe ekĩrĩte gacinĩ kuo kanyamu kahana ũguo na gajamu ũguo tareke ngwarĩrie baitũ ndaigua gũtungate yasa na ndonire acokire gĩka ũguo agĩikara thĩ ndaconokire bareke ngwĩra wĩra Prophecy gũtirĩ mbeca ciakwa hatu ngĩcoka rĩu ngĩmera tondũ ũcio mũhunjia akũrĩ mũrata wakwa akĩnjĩra nĩ anjĩte wenda andũ a kũrũgamana ndarehirwo mbeca nyingĩ mũno ndarehirwo mbeca nyingĩ mũno we cia gũkũhe mũndũ ũngĩra kũrũgamana wĩra wa Ngai nĩ marehire ngiri ũguo mutumia ũrĩa nĩ egũka ndokĩrire ũmũrathire maheni ũcio wako athagutingatire na mĩai mũnabi wa maheni na no wewe wĩ horo wa hau mbeca iria nacio anjĩra ciana ciakwa cirũraya ciothe ũguo ti kwa ndĩranĩrĩire aca ndangĩanĩra ciana ciakwa cirũraya ciothe iti ciothe akanũtia maũndũ macio tigwa gangware rĩ nganago nayo kire kũruta Prophet itarĩ ihinda rĩrĩ nĩũkũmenya we ndũrĩ kĩoni wakĩonire ũkarutĩrũrwo tiga gũteng'eria maũndũ thiĩ kahora ihinda rĩakinya Ngai no akũrathima ũkũrĩkire kuga atĩa rĩu twĩke atĩa rĩu andũ maikare thĩinĩ wa raini cia Ngai pray for the nation andũ maikare raini cia Ngai memenye kwĩhoera matungate Ngai ti mũrĩa ng'ũru ũguo mũrona Prophet Peter K na nĩrĩria andũ matige atĩ guoya maũndũ ũguo no hũthũ I'm a servant of God either kana nĩnjũke kamũbuto ka jini kana nĩnjũke na thuti ciothe nĩ the purpose of dressing is to cover our nakedness not ndinoka kũhunjia ndoka kwarĩria andũ rĩu rĩ
nigetha Ngai waku onekane you must stand in the line wikarete thina line cia Ngai nigetha maundu maria mothe kuheana and listen to God first thikagiriria kuma kwi Ngai nigetha undu uria Ngai ukwira ri taru ri prophecy yakwa thaa ici na hindi yo ti the same thaa icio naingä horo wa karanja uri tondu njukite gukurathire maita maigana ama prophet uregwa ngikurathira no ndiagite kwirwo maundu meri matatu make kari no endaiguire wa gweta maundu make ni akugia mutumia ni atie guthini ni iritu na kwina andu manene muno ironekaga ni tondu nake ni mutukania ni ikoro kaingi na andu thani na pikite celeb ni maroririria akuhi atungu aceke ari aceka acokere ti muhono gutoko ni gatu mathi hari tondu ti Jesu ri ni akumakundia ndawa Dumete mathi karia miratiri the Bible says in the book of Revelation I don't know why I'm hearing in the book of Daniel rada si twende hivi tipo na ngoko ni thaa 11 uguo ndigukwerekeire gucimana akwira buni peleke hivi kwa bishte yangu mugere uguo mukiringa kona uguo ri ndui nake rurimi rwake no ciugo cia mwanake ni gukuhingisa gukurara gwake uriri ukeigwa rucini na timurari atika mahoya tagariuro utaona ndi waganu kuria ndu marutaga hinya wa kwaga ndamu ni saitani uheaga andu arare odi tondu ihe tuhetwo mwanya ri ndegukumuti gutindikana na ndo ndakire mujira ndegugithamaka ndo thamaki ucio kiri iguru riake oka gutia video tukora no gucungara cunga urona no gucungara atiri ni ngimarire thaa mugwanja gandiki tubeka mundu karacungara iria kirima araire ri kari araire muhari-ini kurira hau no ndi moya iria agira kari getha Ngai uhiki wake ningamuhe ngari uyu ningaheana ngari yareka uhiki ndangiaga gwika not prophecy the prophecy so you know the word of a man of God is from God so ningi moerekio uhiki tukamurera iheo nigetha gaconorithia ria matwite mamurumiriire mamwendaga kia hinya na mohora muhu ukinyane ahikia gathirange gutire gathirange ndakanja tondu nake ti gathirange wakiringithania kirima na ni iringane uria ni itwarane uria ciomburane uria ihana ti gathirange uyu gathirange aca gutire uyu kigo kia Ngai nikiaria gathirange nda o toria Jehova tora muoyo tiguo never considered enough for it my skill ndero gutire kiuta kiu gukinyukia makinya maigana ni handite ithigi yari turathia turekaga tabarira ai tukaiga tire mutumia ri atumia ai asa iwe ate nigore raige ndake ayora mutumia riri wige ati mutiko tatari ni riri oko nduyo na take away ni gitaragwo hau take away yathi thiku ithatu ona ti thiku ithatu yathi uthenya umwe gucainagwo ni mutumia nduyo na ngithi kwa mutumia ni akurwo mutumia wako ndugo mafuku makiguri nionekera mundu mathani maria ma Ngai makiguri ugo mafuku maria matheru makiguri ugorekana hidden secret hau ndo siririe okagira siririe rokera tondu riri ona ikome bike akinyota ne arika thimu arahura bebu na kam wara kia itu na ikarage munyotu angitikira kunyota na ithima cia ndemece kiri sikimurigiceirie ugo ta Jerusalem na irema turikiririe I'm so happy ni uka page ni ngenaga anyway it have really molded me dikiagite challenges here and there diagite bara here and there ugo tondio mundu despite anything I'm human na maundu baria makoraga andu akwa indo magukoraga tikwa the prophet ati dikwa besa to the prophet I have challenges ona riu ringi ndiragera bara ndito muno na challenges ndito uguo ri mona ngaga thayo nona tondu ndiragera bara ndito kungera tondu why am I passing all this ngirikia
tondu ngiratako ndirahutia maundu turahutagio ni andu uguo ndugeciria ati bara ndikwatako ndora megukora maranganjira ni andu aingi muno arauga gaka ndukuna rege guthie hari ng'ania na kana tugukanina so ni ndina bara cia hunjia ndina bara cia andu individual ndina bara cia family ndina bara cia I'm surrounded by battles ni hara ndi mundu strong otherwise mona ngikiraga utaka ndiga kwikira nyandu manjandi smart iturira rima ria bara rikehera you see otherwise ngigeragira maundu maritu muno ona rimwe ngaigua titangĩuka page ino kwari tondu urauma haha ugakora tungana na mwaki ngundi ndari maundu ma kanitha ndahutie maundu maria hunjia marenda mario urecia nguona thayo ndaria mau no akwira arie maundu macio nera ndi strong na ndokira witha na assignment na tithiru yathira ni ngakwira master validation ata Q dai conta master Q sign yake ita clear katika revise namba yake ameipanga katika bination siku yake ni clear. No ajita riu kuhana uguo. Thank you. Riu ri no tugitwarithitie wega. Mundu arithitie wega I can't complain. Tondu ritwa rakwa ni rigithiete wega na ngakorwo ndi mundu ndikiagite kuona ngai kuhitukira page ino and this page have really molded me to become Prophet Peter. Ndiroikaine njoikaine riu na thina uria ndikire na iri andu amagurire ngari kana mahe tondu ri andu maramenya muno ona ingithi hande Prophet wakwa ngwe wakaraja tukuragia ati kiki wakiandurire ati kaigiriga ni ngurago na ngiriga ria 50 baka urari kiriru rona you see you have to akuri kire aragucokirie kiki wakiandurire mawari korofia mana juice mawaithire na ringi ni mukawa ivanjiri agini ubane andu mashabiki thilila original town town digithie go town digin town ni ne ku ni ko thina digithie town chapite tondu majira etogeithie uyu maragia wega bai ndari uhinga ke magana ma meri ukanywe soda wi mwega agini atumira ni marakugucania agini marenda mutheke riu ona ringi uma na ituri tuma ufosa gutheke tondu uyu follower waku ri akurora thika uyu Endo regi akwira reciria horo akirai reciria hare hakiara na regi ora nduri ku athi wira maundu maingi maundu ma kanitha kana you know hajira uka tugeithie ta andu retirwo madacorokire mena atumia ta 10 ngukinya guo ati gakwiki ga giteini kana weki kai kimama ngiri kana mirongo uno haisaga imama oyo oi ari akuito ndisikuri andu barangi uno haisaga imama ati ndomoe wetagwo Prophet Peter wakwa ngo wakaranja ende te imama takigwa wakiune ni arutanya wiko wakiune ni ande ngurania riu kungi wa force you fake ukamunira wikirio kara ukaimone ndungi marakarira tondu for waku na nio magwita ndungi marakarira hau mahire ngiricigara mahire almost 3000 hau yes nene itagitukanaga nao ni wotathia tauni wikara Murang'a guku have harvest ugo no guku mbeca guku ni maheaga they give me makagura na hano megukuhe mere nini ndukimere turire mutugatiri tumuhe gatufia tumuikirie kanyamu kanini nigetha maundu make makorwo memega amen na mutikamurikani uhoro kugura tugatiri uyu haicaga ibaba tiguo tabori ari mu akare mu wao bati haicaga ibaba wewe rutire nigetha tigo bariga mutumio ucio ni ajigire thi bro ndatheka we oyo ndugagitwikira guhabira indi ngibura ui macio mari maundu ma tene kejira hasa inirora na ndira nungira bakiri we tathi kuria guthiaga icio kaya ranji so icio nicio challenge ira ngoragwo nacio nyingi na uko farafara uko na nduma ucio riu nani ukamarora guhitukite tugeithie wacoka mageithie ni ndugamanga mageithia ai kana ukaigua ringi mundu ugeta kiundu waigire ni kiundu waigire mali safi huku nje ukamenya ni mwiroreri wako no ngino umu approach wega yeah that kind of thing
Thank you. Let's appreciate this man of God na gathimu tukimwikirie kanyamworo nake nigetha akiigue bata wa na sama wa guka guku tondu aikona tuka kirathimo kuri we nawe tuka kirathimo kuri we nigetha maundu make magituike mokoro makigena. Namba yaku ni iriku? Namba yakwa ni 0723 661 745. Ndina YouTube channel no ithiite kurite wega, go and subscribe YouTube channel direta Prophet Peter K. Ndina page direta Facebook page direta Prophet Peter K, na ndina TikTok Prophet Peter K page, Prophet Peter K kugwo na YouTube Prophet Peter K. Ndina kanitha haria Ruiru ugithie kuma Ruiru guthie prisons ushukire majiko wigire left tutungataga rucio no tukorwo na huduma ya kanitha-ini turacokereria huduma bagia thaa igiri kari thaa thita ugwo woka ni ugatukora na Ngai ni gutukaga kurathima. Na Ikuru ndungataga muthenya wa Wednesday haria ugingira Game Park na Ikuru Lake View, ukingira Game Park kanitha wa Christ Impact we hau ndungataga Wednesday, na kundi gukoragwo na Pastor J na Pastor Ann tutungataga kuma thaa igiri ngina thaa kenda woka ni watukora twina kanitha kuria gwitagwo Wanyororo B haria ngari garurukagira woka hau kanitha ucio ni gukora Reverend Jane na Ngai wa mwene gutukaga kurathima na tutungataga muthenya wa Friday, na kuo muthenya wa Thursday tutungataga kuria Sorai haria damu ya pastoral yatukire koraga na Pastor Kiama kou kuma thaa igiri ngina thaa kenda woka ni ugatukora na Ngai wa mwene gukurathima. Sunday most of maita maingi Sunday ngoro gukuruiru tukorwo na ibada igiri. Ibada ya mbere yabagia thaa ithatu ikarika thaa 8:30 wengi kambia thaa 5 ikarika thaa kenda woka ni ugatuika kurathimo. We are based under prophetic and apostolic grace. Woka ni tugagutungata tugakuhera maha maria mothe ukwenda, na tondu wa ndore me kuraihu. Namba yakwa niyo ya thimu no uhuthire na mbeo ungienda kwa counseling huduma ya one on one ni ugutuika wa kunginya na ugutuika wa kurathimo. Amen. Thank you. Namba yaku ni watuhe nicokerero ringi 0723 661 745. Ni tondu wa we ungienda kurathima na kurogoma na Prophet Peter K, kirio ngindumira ni gutuika wa kunyambararia na ni gutuika wa kuni support we ungini support na kirio ngenda kuni support nakio I'll really appreciate all the support yaku. Ndakuri etoma Prophet Peter arugame akagacara kasi na wika maundu maria mangi mundu aika nigetha one mbeca na meciria make magaturia nigetha hote gutungata. We wi kuraihu, we wi Kenya, we wi nja ya Kenya, we wi mabũrũri ma kuraihu, kiria kunjikiria ni go appreciate. Ngai wa mwa murathime na mwike maundu mega. Tugere kirathimo. Jehova Ngai thiini wa Jesu Kristo ndoka mbere yaku na mbere ya gite giaku ndahoya ni tondu wa mwiroreri wa TV ni wa Karanja ndaria favor ni tondu wake uyu wi Kenya mwathani ame mabũrũri ma kuraihu. Jehova itikire kumrathima na kumeka maundu mega. Ndahoya kiria gothe mekigita moko bao gitukia guthere maita igana rimwe maita magana mugwanja maita 7,000. Ndaruma roho hothe wa mirimu, roho hothe wa mathire, roho hothe wa magirageria mathereme na marathimo ni ndaukani thiini wa Jesu Kristo. Ndabararia moko mata munathi ngiuga Jehova Ngai marathime macira ma meigoti-ini mwathani tuika wa kumahotanira uwi na cira u mwathani wambikirwo maundu maritu aragera bara ritu muhotanire baba witu. Ndarathima page na Ngũya Karanja, urathime ndungata yaku Karanja mwathani mwike maundu mega mwe viva, urathime Kahari, urathime the entire team marogia na favor. Mundu othe uka huko Jehova Ngai ndakanume uria anoka irogia na favor mwathani. Ona page ciothe ndacihoera andu othe marathime makunike na ituria wega. Ndarega mwathani roho wothe wa ngui na ndiru ni twahera bururi wa Kenya, twaria thayu bururi wa Kenya, ni twarega roho wothe wa tribalism, twarega roho wothe wa tribalism, roho wa ndurire gukanira, roho wa anene gukanira, twarega ikuo cia premature death, every sacrifice ya barari tondu wa bururi wa Kenya ihurane na bururi wa Kenya mwathani twaregana twaria thayu thiini wa ritwa ria Ngai na Jesu na roho kona gucokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much man of God and Amen. God bless you so bless much. You too. Thank you. Asante. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabarĩra itu na tukuharia muthenya umuthi. Nitukenaga hingo ciothe ni tondu ro twanite hamwe na ithu na njira ya ku like, ku subscribe na gushare na gucomment. Tukenaga muno hingo ciothe. No ngirikire ni wega ngurikania ati we wambiririe project kwina andu mambirie project ya mwako na wambirie project ya mwako ikia kurikirira riu promito marakora ni megukurikiria tondu ro ingi wambiririe tubeca twaku tukia kuigana ringi wambiririe gwaka ri mbeca ciaku cia thirari ukiremwo ni gwika undu riu promito marakwira atiriri handu haore mwako waku ugiitika thi thie gwa promito nigetha makurikirie project uguo otoguo marakwira no magwakire magufadi 70%. Uguo noguo magikurikiria nyumba yaku itikira kumahura kwa tukira 0729 506 nigetha magutware kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi. Marakwira atiriri tia gwitikira guthina mbe na gukombora aikorwo wina kia thie magwakire magufadi 70%
na wenji fadi 30% umareke kahora ningi taina Africa magakwira ona ni megukwenderia mugunda warikia gwakirwo ni promito kiagia gwaka already ni andu metagwo Train Africa manakwira atiriri mena broti kura mwena wa matu kundu getagwo Kanyonyo broti cia muigana wa 50 by 100 na broti cio kwina kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina barabara na kundu kwega wathii kuni kwa megukwenderia mugunda na broti marakwenderia muigana wa 199 itikira kumahura thimu kwetukira namba iria ciratuka thini wa skino yaku na no mahure kwetukira namba cia AC no ukorwo kimakinyania tondu AC ni ambassador bitu uturugamire mwena ucio twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu uguthi na mbe kurukirugama hamwe nao na kuma support nigetha maundu mothe matuike maukoro magikinyanira thie na wega tigwo na wega raria thayu tigire ngende makonana ni njitongo wa Karanja MC Mubui wa Mbale ya Mariku tuonane hindi wengi Ngai yenda ni wega.